Nĩ aikari a itũũra rĩa Kĩrigo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga matũnganĩte harĩa ng'ombe ĩmwe ĩiyĩtwo na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo makĩiya mahiũ mwena ũyũ. Nyumire ũtukũ thaa 8:30 ndakora ng'ombe yakwa ĩtevo, ndathi gwĩta mũriũ wakwa ndamwĩra ng'ombe ĩtevo nĩ thire. Ndathi gũcũthĩrĩria barĩa ndĩrarĩ ndĩmĩovete ndakora mũrango kĩburi gĩtuirwe na kĩathiwa nakĩo mũrango wacoka wabingũrwa ng'ombe yuma. Rĩu tũkĩambĩrĩria kũthi kũmĩceria na kũu kaũani twaceriaga. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ekinaĩ aya nĩ mahithũkĩire mũciĩ ũmwe na kũiya ng'ombe na thutha ũcio gũcoka kũmĩthĩnjĩra matĩna-inĩ manini kuma mũciĩ-inĩ ũcio na maracokire gwĩthara mahithũkĩrwo nĩ aikari. Ũtukũ wa kĩndũ thaa 9 nĩo njetirwo nĩ my cousin anjĩra uma nĩ kũthũku tũthi tũkethe ng'ombe nĩ yaigwo nĩguo. Rĩu nĩguo tũthire twathiũrũrũka na twathiĩ kũndũ kũingĩ twaikũrũka nginya twathiĩ nginya kwa borithi twandĩkithia na maũndũ mothe nĩtweka atĩ kũringana na nĩ kũroneka nginya ng'ombe nĩ yathĩnjĩrwo ĩbe na magũrũ ma ngari muma ũguo nĩguo ko nĩ kuonania andũ arĩa mekũthĩnja nĩgetha macoke makue nyama mathiĩ nacio. Kuona atĩ aikari nĩ manogete gwĩtaga honge cia ũgitĩri mateithũre, rĩu maratabania mĩũngũrũrio ĩno ũtukũ na mũthenya nĩguo gwethana na ekinaĩ aya. Ona itũũra rĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna cases icu cia tũĩ twingĩ twa ngũkũ kaũa. Ta rĩu nĩimba wakwa mwarimũ bau kũbĩndĩ airwo kaũa. Rĩu nĩ gũkoretwo na tũmathĩna tũĩ twingĩbĩte mũno itũũra-inĩ rĩrĩ. Aikari aya maugĩte atĩ kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no ithiĩte na mbere na gũtamba matũũra-inĩ maingĩ, he bata makinya manarua matacũkio kũnina ũici ũyũ. Na nĩ ũndũ wĩna kĩeba mũno kuona security ya area ĩno nĩ thiu thĩ mũno, tondũ ĩno ti ng'ombe ya mbere na ti ng'ombe ya kerĩ, kuna cio cianakua na kuna ingĩ nyingĩ ikoretwo ikĩgeria kwiwa no tũgatharĩkanĩra na mĩkora ĩyo na ĩkora. Maugĩte atĩ ciĩko cia ũici iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na kũrĩa ekinaĩ aya marahithũkĩra ciugo na kũhata kĩrĩa gĩothe matũngana nakĩo, ndeto ĩrĩa yunĩte arĩmi moko mwena ũyũ. Manjoketie thutha bandũ banene mũno tondũ ng'ombe ĩyo nĩyo ndĩaga nĩyo nyuaga na ndĩna mũndũ ũngĩ ũndeithagia. Ng'ombe ĩyo nĩyo ũteithio wakwa. Tũgerie kũnyitana tũkĩndũ kĩmwe tũthondeke security tight ũndũ atĩ mũndũ toĩ nĩ mũthuri mũwanja mũkũrũ na atiga ũguo atĩ nginya kagombe ona kamwe. Ng'ombe ta ĩno ĩtigarĩtie wiki ĩmwe ĩkorwo ĩgĩciara gũkũ nĩ kũberia mũndũ na andũ aya nginya marathĩnjĩra ng'ombe 10 meters kuma rami-inĩ. Ũyũ nĩ waganu wa kĩrathi kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigo Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.